Wĩ mwega mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, njĩtagwo Courage Whites na nĩ njũkĩte na video ĩngĩ ya MC Zaku akĩarĩrĩria rwĩmbo rwa Tony Young, na rita rĩrĩ ma ĩrĩa twĩrĩtwo nĩ MC Zaku arauga rwĩmbo rũrũ rwa Tony Young rwa Mathirĩ nĩ rwĩmbo rwega, kuona gũtirĩ mũndũ ũngĩreciririe atĩ no aine rwĩmbo ta rũu. Akauga atĩrĩrĩ, aini othe a mũgithi makoretwo makĩina nyĩmbo cia wendo na gũtirĩ mũini ũreciragia ũrarĩ na idea ĩngĩ ya rwĩmbo rwega ta rũu. Nĩwona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrarĩ na idea ya rwĩmbo rũtarĩ rwa wendo, othe marainĩra wendo. No Tony Young kũina rwĩmbo rwa Mathirĩ nĩ ũndũ mwega, tondũ Akenya aingĩ nĩ marahota kũ relate na rwĩmbo rũrũ, kuona mahinda-inĩ marĩa tũrĩ rĩu andũ aingĩ mena mathirĩ na amwe nĩ maremetwo nĩ kũrĩha. Akauga rwĩmbo rũrũ nĩ rwega na nĩ rũgũthiĩ biũ tondũ rwĩna idea njega ĩrĩa Akenya marahota kũ relate nayo. Ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩkenia Akenya aingĩ, kuona rita rĩrĩ MC Zaku ndanaria ũndũ mũru tondũ akĩĩtaga the critic content creator. Makauga nĩ makenetio nĩ ũhoro ũcio, nĩ ekwaria ũhoro mwega wĩgiĩ mũini ũyũ nĩwe Tony Young. Na makaingĩra comment section-inĩ makauga atĩrĩrĩ, at least for the first time umesema kitu positive kuhusu mtu. Mũndũ ũgwĩtwo Mary wa Lucy akauga atĩrĩrĩ, he rita rĩrĩ nĩ watũmakia, kumbe no warie ndeto njega ciĩgiĩ mũndũ, lakini this time umesema ukweli, hiyo nayo ni ukweli. No twende wĩingĩre mwena wa comment section ũtũhe mawoni maku megiĩ rwĩmbo rũu.